Ũyũ nĩ ũndũ ũgiaga ngoro yakwa, atĩ mũndũ ũcio onaga akwendete mũno, ngoro yake ĩ ũhoti wa gũkũmena, acemanagia agakũroraga menyerĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũgiaga ngoro yakwa. Anyendete ma ĩndĩ na ngamenya nĩguo, tũtingĩatuĩkire tũĩ ndatinda atĩa, nĩkĩo arata manjĩtaga Ndaria Mũtare, andũ makũnjĩtaga mwana wa Eliza. Anyendete ma ĩndĩ na ngamenya nĩguo, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũraririkanaga, ona tũma ndure ngoro nyingĩ na ndũmenye, ngĩgeria gwĩkibubici tũriganĩre, o mũirĩtu twoyana ndiganagĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũraririkanaga.